amwe makĩhũthĩrĩria njatũkano cia ũtongoria wa Jubilee tothimani wa icoka gatagatĩ ga atongoria a kĩama gĩkĩ, he arĩa maroiga atĩ njũkanĩrĩro ici citiagĩrĩire kũhũthĩrĩrio tondũ nĩcio cithararĩtie mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago gĩa ũteti kĩrĩa gĩcuhĩrĩire bũrũri kuma gĩthurano kĩhĩtũku gĩtabanio. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. Ũira ũrĩa ũrĩ ofici-inĩ itiganĩte iria cikũrĩkanĩte nĩ watho gũtirĩ mogarũrũku marĩ matabanio kĩama-inĩ gĩkĩ kuma hĩndĩ ya gĩthurano. Thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano Otiende Omolo kwandĩkĩra ofici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti akĩenda kũmenya harĩa Jubilee ĩrũgamĩire thiriti-inĩ cia ũteti, macokio marĩa amũkĩrĩte makindĩrĩte atĩ Jubilee nĩ kĩama kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na nĩ ũndũ wa ũritũ wakĩo gĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno kĩrĩa kĩrĩ na president wa kana Uhuru Kenyatta na munini wake nĩ mũmbunge wa Eldas Adan Keynan. The action that was taken by the registrar to recognize certain changes within the Jubilee party was actually nullified, and it brings it back to exactly where it was, what the lawyers call the status quo ante. Mwaho wa mũmbunge wa Iala Kanini Kega uroiga atĩ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wabici-inĩ ya kĩama gĩkĩ kũringana na itua rĩa cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩa ngucanio cia ciama cia ũteti nĩ Jeremiah Kioni wa gũtetia moimĩrĩra ma mogarũrũku kĩama-inĩ marĩa makindĩrirwo mũcemanio-inĩ wa Naikuru marĩa mahagũrire Kioni, David Mũrathe na atongoria angĩ, ĩndĩ Kioni na ataaramu matiganĩte a watho maroiga atĩ Kanini na aruna ake nĩo marataũra itua rĩrĩ ũru. Kioni anyitĩrĩire atĩ igoti rĩathana cira ũyũ tuithanio nĩ kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ arĩa marĩ ofici-inĩ mbere ya gĩthagathago gĩkĩ gĩothe matiagĩrĩire kwagagio na njĩra o yothe, ũndũ ũrĩa Kanini na aruna ake makararĩtie. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria a gũthurwo kĩrĩ na ambunge 28, seneta 5 na MCA 127. Amwe a atongoria aya magĩtongorio nĩ Kanini Kega nĩ marĩkĩtie gũthamĩria wĩhokeku wao woteti kũrĩ thirikari, ĩndĩ mwaho ũrĩa president Uhuru Kenyatta aratongoria wĩyũmĩtie ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrenda kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩrore nĩ gũcokia wĩhokeku ciama-inĩ cia ũteti, na gũkĩrĩ ũguo ĩrenda arĩa othe mathamĩte thutha wa gĩthurano macokio gĩthurano-inĩ kũmatha iturwa ciao werũ na ngũbia njerũ cia ũteti iria marĩkĩtie kwĩmathĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.